Niĩ ndirĩ na maingĩ. Niĩ ngumĩte na gwitũ gĩcagi Icaweri gũka kugĩra mũrata ũyũ ũhurũkĩte haha ũhoro. Niĩ ndigũkaga maũndũ maingĩ, ngũrehetwo nĩ karaba na ndikwenda kwaria maingĩ niĩ. Tondũ ona njikarĩte haha ngwĩrwo nĩ niĩ ndarehe athuri aya othe. Nĩwona Orengo ndiũĩ kũrĩa oimire. Ona Karonjo niĩ ndĩramonaga TV-inĩ me kamba-inĩ na kũrĩa na arĩa angĩ. Ona brother ĩno yakwa wa Mũnyoro ndĩreciragia marahũra siasa na koguo niĩ ndĩgũkorwo ndĩ gũkũ na my sister Martha tu ithuĩ. No tondũ tũkĩrĩ haha tũkĩrĩ haha. No nĩ wega andũ gũthikĩrĩria atongoria. Ĩ gũthikĩrĩria kĩ? Ti ateti. Tondũ rĩrĩ, ateti rĩ, nĩkĩo metagwo ateti rĩ, makoragwo na ũkĩ wa rũrĩmĩ. Na no ndamwĩrire no nĩ ũhoro wanyu, gũtikĩrĩ na thĩna. Makoragwo na ũkĩ wa rũrĩmĩ. Atĩ ona mũirĩtu waku akĩhinga nda ũtũraga wĩigĩrĩirie hau atĩ ũyũ wetereire akagũrwo nĩ mwana mũthomu kana atĩa, ũkamũneanĩra hau nĩ ũndũ wa rũrĩ nĩguo ũtoe wamũneana. Wĩ reke nginyie hau. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? No mũtongoria nĩ mũndũ ũmwĩraga ma gwĩ kwega kana gwĩ kũũru. Karabarĩ arũgamire na niĩ ona angĩkorwo rũhuho rwa siasa rwaroraga kũngĩ rũtongoretio haha nĩ Arigiji na kũu nĩguo. Na matiramenya nĩ rũhuho, nĩ rũhuho ũguo. Karaba akiuga niĩ ekũrũgama imara harĩa ararũgama na kĩhoto gĩa nĩguo, na akiuga ona mwamũrega we ndegwĩka atĩa, ndekũmaka ya tondũ nĩ ekwĩra andũ ake kĩhoto, na kĩhoto kĩu rĩ nĩkĩonekete kana gĩtionekete? Nĩkĩonekete. Ateti rĩ mwĩhũge, mũcarie atongo, mũcarie atongoria, mũcarie andũ mekũmũhe kĩrĩra kahora, mũcarie andũ mekũmwĩra ma ona yatuĩka nĩ maũndũ maritũ, tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũthondeka bũrũri. Njĩra ya gũthondeka bũrũri nĩ kĩhoto na ma na andũ kũnyitanĩra hamwe. Na niĩ nĩ njiguire Kabanja wa Kĩbicũ akiuga ainũkire gĩcaki athikagĩrĩria ground. Ona niĩ ndacokire gwitũ Icaweri na niĩ no ndĩrathikĩrĩria ground. Ground ũrĩa ndĩraigua rĩ, marenda andũ makorwo me kĩndũ kĩrĩkũ? Me kĩndũ kĩrĩkũ? Nĩguo ũhoro wa ũkarĩ wa itĩ rĩ, matirenda kũigua. Marenda atongoria mekũnyitanĩra mamarutĩre wĩ? Mamarutĩre wĩra. Githĩ tiguo? Na tondũ kĩrĩ o haha na nĩ mũĩ niĩ nĩ hete kanitha gĩtĩo mũno, niĩ ndikwenda kwaria siasa rĩ, no ũmũthĩ nĩ nguga kaũndũ kanini tu bishopu. Ndamũthaitha na gĩtĩo kĩingĩ mũno, tondũ inyuĩ nĩ mwacangĩirie kĩbindi kĩnene mũno gĩa gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩguo na ndiũĩ nĩ itũmi irĩkũ mwarĩ nacio, nĩ cianyu, no nĩ ndamũhoya tigai gũte kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ kĩrenda mũmatongorie ngoro na kĩroho ya makinye the kingdom of God through his son Jesus Christ. No maũndũ ma thĩ ĩno rĩ, tigerai atongoria arĩa moĩ maũndũ ma thĩ ĩno. O mũndũ arute wĩra wa mũtigoke gũtũhĩngĩca rĩngĩ. Ndagũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno, mũreke andũ marute wĩra wao kũringana na kĩhoto kĩa mathĩna marĩa menao gũkũ, mũtikamate rĩngĩ. Rĩu tondũ niĩ njaragia ngacoka ngatinda kiumia kĩgima ngathĩti-inĩ ngĩhũrwo na ngĩrumagwo rĩ, na ndirĩ mũteti wakwa wa kũndetera rĩ, niĩ nguga andũ a Kĩrĩnyaga mwĩyũmie nĩguo mũnyitane na ũguo ndĩraigua ground mũnyitĩrĩre o hau ndĩraigua niĩ tondũ no kũigua ndĩraigua nĩguo niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ na ũteti, niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria. O ũrĩa mũgathura rĩ, niĩ ngakorwo harĩa Icaweri, niĩ no gũtirĩ na thĩna niĩ nĩguo. No mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu, na inyuĩ atongoria ndamũthaitha mũtige gũtuĩka ateti, mũtuĩke atongo. Be leaders. That is what the people of Kenya want. They want leadership. They don't want politics. They don't want insults. They don't want. They want direction. Yeah? They want direction. They want leadership that will see them through to the other side. Kana ini atia? So, our country needs unity in order for us to have peace, in order for us to have stability, in order for us to have progress. A country needs leaders of integrity, leaders who are principled, who are there to serve, to serve their people. Because by serving your people, by extension, you're serving your God. They don't want leaders who serve themselves. Kwa hivyo tuache selfishness kidogo na tujue lengo letu ni kuhudumia wananchi hawa ambao wako mbele yetu na Wakenya mzima. Na mimi nashukuru kwa sababu Kenya hii tuungane. Unajua hivyo ndivyo mimi na Raila tulikuwa tunataka. By the way, niĩ na Raila tũtiarĩ na maũndũ maingĩ. Our biggest job, what we really desired, was for this country to be united, to be together, to be led by policies and principles, not by tribe, not by ethnic bitterness and hatred, but to be united, because it is that that will take out for us the true form of what Kenya means. Na ndipo naona watoto wengi siku hizi rika rĩrĩ inyuĩ ndĩrona nĩ mwĩyũmĩtie na mũkang'athia biũ, ng'athiai. Eh? Eh, muci andũ matiĩte tigũtinde atĩ thiĩi na gũkũ, thiĩi na gũkũ, ke ciringi 10, ke ciringi 100, rehe kĩbandĩ, rehe kĩ, eh? Warĩa igana igana rĩu mũthenya ũcio rĩ, ũgwĩciria nĩ ũkona mũteti ũcio oke? Eh? Mũcarie atongoria, rĩai, ndikũmwĩra mũtikarĩe, no mũndũ wa gũkwĩra atĩ rehe gĩtambulisho kana rehe kandi ya kura rĩ, ũcio mwĩre ĩhĩ, rehe igana, rigana nĩ nguoya nĩguo, no kura nĩ niĩ ngamenya ũrĩa Ngai. Ĩ mũndũ ndaregaga indo cia burĩ, ciarehwo rĩai, nĩ cianyu, no mũndũ ndakendie kĩ, githĩ tiguo? Reke nginyĩrie hau, ndikwaria makĩria. Ngai aromũrathima andũ a Kĩrĩnyaga, Ngai aroikara na inyuĩ, na no tũrĩũkaga tũgĩceranagĩra maingĩ na maingĩ na inyuĩ mũkĩhĩtũkĩra na hau mũgĩthiĩ na gĩcuka. Karibu Ishaweri, asante sana.